Ni monanio maindo itiganite maria maratafanirio mwena wa Thika na kuria onjorio matiganite marekinyirie oro undu mwena atongoria. Na haha, mubunge wa Thika taoni Patrick Wainaina kana Wajago, aroya kamweke gaka kuonania kwaga kuiganira kumana na mubango uria uratwarithio na mbere ni ngavana Waititu wa guteithia andu aria matiganiirie unyui wa njohi. Na riu kawira gaka turaruta twi constituency, nituriga ona tunyitwo mbaru ni county, tondu county mena kigina ya kuruta wira uyu. No riu uria turona ni ati kigina giki uria kirahuthirwo. Kirahuthirwo ki handout ya kuhe andu ciringi magana mana o muthenya na ni undu muritu muno kuringana na mubunge uyu andu aya magiriirwo ni kwamba gutwarwo ceceni-ini cia kugarurira mitugo niguo maheo motaro na thutha ucio macoke methero mawira njohi ni murimu nyamu iyo twitaga addiction ni murimu ungikorwo wina addiction na ndunatwarwo thibitari ni ucoke uheo mbeca wathukio makiria maita mugwanja muri urathukite na turauga atiriri angikorwo fio ni turenda guteithia leke twethe mbeca ciana ici ciambe kana andu aya tondu kinya na andu agima no mara affectwo mambe matwarwo rehabilitation ihinda-ini o riu mubunge uyu ni araugiri ati we ni eharirie gwethera mawira andu aria megutigana na unyui wa njohi akiuga kwina mieke miingi kuri andu acio mangiruta mawira ugire CDF yakwa yothe ya development milioni 40 yothe ĩgũthiĩ through ikundi na ikundi ici irauma rehabilitation ĩgũkorwo ĩ ĩmwe tondũ rĩrĩa tũraka cukuru nĩ tũrenda andũ a kũrehe mũthanga nĩ tũrenda andũ a kũrehe mahiga nĩ tũrenda andũ a kũrehe thimiti cuma matirica kĩ ng'ano icio ciothe maũndũ mau mothe manyitanio hamwe-rĩ milioni 40 ingĩgoka gũthira-rĩ tũgũkorwo tũteithĩtie ikundi nyingĩ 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 mubango uyu wa ngavana Waititu ni ũkoretwo ũgĩtũngia ũregani mũnene nĩ atongoria kuma kaunti-ini ĩno angĩ ao makiuga ũyũ tiguo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire handũ-inĩ hakamame TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri